Kĩeha kiriro nĩ ikirĩte mwena wa Werũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 kũraga mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo nake. Mũtigairĩ Consolata Wambui ũrĩa ũrarĩ mwarimũ wa thukuru wa secondary wa St Michael hamwe na mwĩkũĩrwo Alan Musira ũrĩa nĩ mũrangĩri mwena wa ithũĩro mararĩ na ngucanio ya kĩwendo ũndũ ũrĩa ũratũmĩte magĩe na ngayũkano ona thengia ya gũkorwo nĩ maragĩte mwana ũmwe. Mnaachana kiroho safi. Yeye si alizaa huyo msichana na at least ni mbaya. Hata wasichana wanaua vijana, lakini tunaomba tu at least watu wakiachana wanaachana kiroho safi. Mwana ucio ni atigwo hecowe coco wao ringi ndari na hinya wa muturire ucio wa kurera mwana ucio ringi ndari na hinya na mutuiritu ucio ni angirahotire kwirerera mwana wake. Borithi nio marateithũrire mũndũrũme ũyũ moko-inĩ ma aikari aya na arĩa maraihũrĩtwo nĩ matũkũya torĩa mũriũ wa nyina na mũtigairĩ aratarĩria. Ndingĩhota kuuga ũndũ tondũ nĩ ehia kunyita mũndũ mũnini agatuĩka no wa kũraga ũrĩa ũngĩgatũteithia rũciũ. Mũtigairĩ arahurũkĩire thibitarĩ thutha wa gũkorwo mũgurarie ũru mũtwe o hamwe na gĩthũri. Memduga visu mingi sana na wamekuwa tu na ile hali ya uhusiano tu wa kimapenzi, wamezaa mtoto na sasa walipokuja kuachana, sasa jamaa ametoka tu Western hivyo leo amefuatilia mpaka akafuata huyo msichana na akaamua kumdunga visu. Mwĩkũĩrwo ũyũ athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Injinia gũkũ thuthuria makĩria ũkĩambĩkwo. Ngĩribotera Kameme TV, gĩtagwo Njeri wa Wambui.